Githumo gĩkĩ nĩ kĩraingĩha andũ a matarĩ a Gĩkũyũ, koguo na to nyũmba ĩno ona andũ aingĩ online marathikĩrĩria ti Gĩkũyũ. I don't know how they listen. No kũrĩ andũ manjĩra mekĩraga magathikĩrĩria na nĩ njũĩ matiranyita ũrĩa kũraerwo, no makoiga I just wanted to be speaking in my house. Thimo 4 mũhari wa 23 makĩria ma wĩgitĩri waku wothe rĩ wĩgitagĩre ngoro. Makĩria ma wĩgitĩri waku wothe wĩgitagĩre ngoro, nĩ gũkorwo ihumo cia muoyo nĩ na thĩinĩ wayo irĩ. With all your guarding, iko niho kirutete, with all guarding, guard your heart. Makĩria ma wĩgitĩri wothe wĩgitagĩre ngoro. Rĩrĩa tũraruta wĩra na mabiacara nĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo offense ĩrĩa tũthiaga gũcaria mbeca na ĩrĩa tũthiaga kũmatha na kuonjorithia na maũndũ macio mongĩ mothe nĩgetha twĩgwatĩre. No rĩrĩa waikara thĩ na arĩa metagwo financial advisor nĩ makwĩraga wĩgitĩre. To kũgĩa mbeca tu, nĩ wega ũgitĩre mbeca icio. Koguo magakwĩra ũgĩe na lawyer mwega, ũgĩe na accountant mwega, na ũgĩe na banker mwega. Now, how you protect yourself, makoiga with a lawyer, also get a good insurance person. Nĩ tondũ mbeca icio ũngĩcuo kana biacara rĩ, ũngĩtwarwo igoti-inĩ ona ũngĩkorwo ũcarĩtie cigana no cikuo. Na koguo nĩ kũrĩ offense na nĩ kũrĩ defense. Arĩa mena mĩciĩ haha nĩ ũĩ nĩ tũgũraga indo, nĩguo ũkagũra gĩtanda, ũkagũra gĩtĩ, ũkagũra TV, ũkagũra kompyuta, no ũgeka maũndũ macio mangĩ mothe. Warĩkia gwĩka ũguo rĩ, ũkagũra mũrango wa nyũmba, ũkagũra cinika, ũgekĩra kuburi, na angĩ ona marekĩra kamera harĩa mũrango-inĩ. Mũrango na kamera na maũndũ macio mongĩ mothe ma security kana renters insurance kana house insurance, maũndũ macio mothe metagwo defense. Nĩ maũndũ ma kwĩgitĩra. Hatirĩ kĩndũ mũrango ũrongerera nyũmba yaku, hatirĩ kĩndũ kamera ĩrongerera thĩinĩ wa mũhuko waku, hatirĩ kĩndũ ona arĩa mena ngui ĩkoragwo ĩkĩongerera in your home. Ũkoragwo ũkĩgitĩra for the day of evil. Kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo ũgacaria njĩra ya gũkĩgitĩra. Na rĩu koguo every single day nĩ tũmenyaga ũhoro wa kũgitĩra nginya ngari citũ. Ũkamĩkĩra insurance na ũkamake sure atĩ kũngĩkanathiĩ ũndũ mũũru rĩ nĩ ũgakorwo wĩ mũgitĩre. Na koguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ gũkoragwo a lot of defense, a lot of guarding ourselves. Na koiga atĩrĩrĩ, ona harĩ kwĩgitĩra kũu guothe rĩ, thĩinĩ wa wĩgitĩri ũrĩa wĩgitagĩra naguo rĩ, ũgitĩre ngoro yaku. That you should guard your heart. Akoiga atĩrĩrĩ, with all diligence. Nĩ tondũ kumanagia ngoro yaku ndĩkuo kũrĩ issues of life. Rĩu rĩ, ngoro yaku yombĩtwo ya kĩ? Ngoro yaku, the spiritual heart, yombĩtwo ya kĩ? Thimo 3 mũhari wa 5. Thimo 3 Proverbs 3:5, ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe. Trust in the Lord with
all your heart. Trust in the Lord with all your heart. That is the offense. Wira wa ngoro ni kwihokaga Jehova. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy na rĩrĩa Jesu aragia ũhoro wa maathani akiuga wende Ngai, that you may love the Lord your God with all your heart. Wĩra wa ngoro nĩ kwenda Ngai na kũmwĩhokaga with all your heart. The work of your heart is to trust and to obey. Obey nĩ ho akoragwo na wendo. Jesu akiuga mũgĩkana nyenda, you will obey my command. Na koguo, when we talk about your heart, the work of your heart, the issues of life, iria ciumaga kuma ngoro-inĩ yaku, it is to trust him with all your heart. Na kumaragia hau-rĩ, ukakorwo wendete Ngai kana ukamwathĩkĩra with all your heart. Hau nĩho Dr. Ndeyoiga harĩa nginyĩte wendo wakwa nĩ gwĩka wendo wake. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũmwathĩkĩra ona rĩrĩa inconvenient to me. Na koguo ndĩna ũrĩa ndĩrenda no ngaiga ũcio thĩ nĩgetha wendo wakwa ũkoragwo gwĩka wendo wake. Agakiuga atĩrĩrĩ, maathani ma Ngai nĩ ithuĩ twendage Ngai na ngoro citũ ciothe. No rĩu-rĩ, that purpose of the heart, those two purposes, kwenda Ngai na kũmwĩtĩkia, nĩ ciatakagwo nĩ Shaitani. Shaitani reikagia mĩguĩ nĩgetha ngoro yaku ndĩkahote kwenda Ngai na ndĩkahote kũmwĩhoka. Twerwo twĩhokage Ngai na ngoro citũ ciothe. Na koguo mbara ya Shaitani nĩ gũtũma we ndũkehokage Ngai na ngoro yaku yothe kana ũmwendage na ngoro yaku yothe. Rĩu hau nĩho twĩrĩtwo atĩrĩrĩ, tũmenyagĩrĩre na tũgitagĩre ngoro citũ. Harĩ ngui Ngai atũrathimĩte nayo. Ndoiga atũrathimĩte because this was in the past. No rĩu nayo ngui ĩyo-rĩ, yarĩ na kĩheo gĩa kwĩhitha na gwĩcuma na kũingĩra rũgiri-inĩ. Ndaka rũgiri ĩgacaria ĩgecekehia, either ĩkarũga kana somehow ĩgacaria karima ĩkoima. Na rũgiri rũu ruothe ndakĩte-rĩ, na ruo rũnene na thithino-rĩ, gũtiamakanagia rũgiri rũu nĩ rwa mbeca cigana, as long as harĩ na karima ngui ĩyo ĩngĩingagĩra. Na koguo ũhoro wa kwĩgitĩra gũtiramakania wĩgitĩrĩte maita maigana, as long as harĩ handũ Shaitani angĩtonya akũ-attack. Nĩkĩo ũrerwo wĩgitĩre with all diligence. Nyũmba ĩno tũngĩhinga mĩrango yothe na twĩkĩre kamera, tũcoke tũtige kamũrango kamwe harĩa gatarĩ na kamera na gatarĩ na kuburi. Kuburi icio ciothe ciothe, they are useless. They are all useless. Nĩkĩo tũrerwo to be diligent. Kũroraga perimeter ya ngoro yaku, to check the perimeter of your heart. Kũmĩkaga sure gũtirĩ kũndũ ũngĩingĩrĩrwo nĩ ũrĩa mũru. Rĩu maita maingĩ nĩ tũhoyaga maũndũ maingĩ. Ta rĩu icio twerwo 50 million. Imwe nĩ tũcaragia 50 million, no twacaria 50 million maandĩko maraiga atĩ mũcaragia nyingĩ no mĩhuko yanyu ĩna marima. Na koguo nĩ ũrahota kũmatha no ndũrahota kũiga. Mũkerwo mwĩhumbagĩra mĩrengeti mĩingĩ na mũtiguaga ũrugarĩ. Na koguo mũgacaria mĩrengeti ya Raymond, ya Quilt, ĩyo ĩngĩ yothe mũgacaria mũkeigĩrĩra. Nĩ mũrahota kũmatha no mĩrengeti ĩyo ndĩramũhe thayũ muona mwaingĩra nyũmba. Na koguo to kũmatha nĩ harĩ kwĩgitĩra. Rĩu-rĩ, nĩ harĩ maũndũ matatũ ingĩenda
wĩcirie ũhoro wamo rĩrĩa oka kwĩgitĩra ngoro yaku, because it is the seat of life issues. Kumanagia ngoro yaku nĩkuo kumaga muoyo. Nĩ tondũ rĩrĩa twehoka Ngai na rĩrĩa twamwathĩkĩra kana twamwenda, oigaga irathimo ciakwa nĩ ikamũrũmĩrĩra na overtake. Rĩu rĩ, mũndũ nĩ athiaga akĩroraga ngoro yake ũguo. Ũrĩa ndekaga rĩ na ngui ĩyo rĩ, although eventually nĩ ahotire rĩ, tondũ rĩrĩa ndakarũgiri ndaikaraga hau ndore kana nĩ gwĩka atĩ, nayo gaikara hau naniĩ ndĩgũthiĩ kũrora, no ndaingĩra nyũmba ĩgathiĩ ĩrũmĩrĩire ũguo. Kũrĩ guo ndamenya ndathiaga ngaikara ndirica-inĩ ngamĩrorera ĩgathiĩ ĩnuhanuhĩte ũguo ĩgĩcaria harĩa kũrĩra. Rĩu no nginyagia nawe ũmenye harĩa mĩanya ĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, harĩa ngoma ngĩũka atonye agucie kĩrĩa ũratũra ũcaragia. Nĩ tondũ ona no tũhunjie na andũ mahonoke, nake Shaitani agucagia na gũkũ thutha. Tũgaitĩrĩra magoka magaitĩkaga mũtũngi. Harĩ rũmbo rũinagwo atĩ Ngai nĩ athingaga mũtũngi, watingiaraga kũiyũria, watũrĩkaga gũthinga. Acio nĩ andũ moe gũthiĩ gĩthima na mũtũngi gũtaha maĩ. Kũrĩ nyĩmbo andũ amwe matangĩ understand, arĩa matoĩ mũtũngi nĩkĩ. Rĩu rĩ, number one nĩ kũmenya rĩrĩa you are being overwhelmed. Nĩ tondũ ithuĩ twĩtĩtwo to walk in the spirit, and to walk in the spirit is to actually love God by obeying and to trust him with all our heart. Koguo number one, when you feel overwhelmed, rĩrĩa waigua maũndũ makũrigicĩirie no kaga njĩra rĩ, hau nĩho ngoro yaku ĩgũbatara gwakwo. Hau nĩho ngoro yaku hena handũ ũtarorete ngoro yaku. Psalm 42 verse 5, in fact several verses in the book of Psalms 42, no tũrore ũrĩa Daudi ekaga, tondũ Daudi nĩ eroraga ngoro. The fully 42, na ũũ nĩguo wĩra waku, ndũkareke mũndũ ũngĩ akorwo nĩwe ũrĩroraga, nĩ tondũ we wĩ double ndĩhota gũka gũkũrora, no njũkire wĩra-inĩ kwanyu. Psalms 42 verse 5 aroiga atĩrĩrĩ, reke twambĩrĩrie 4, na twambĩrĩrie 1. Atĩrĩrĩ, o ta thwariga rĩrĩa ĩranĩrĩra ithima cia maĩ rĩ, no taguo ngoro yakwa ĩrakwanĩria we Ngai. Na koguo ũũ nĩ mũndũ ũramatha Ngai, o ta ũrĩa thwariga cianageria maĩ, ũguo nĩguo ngoro yakwa ĩranĩria Ngai. Ũũ nĩ mũndũ ũramatha Ngai na ngoro yake yothe. Ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyoteire, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo, nĩrĩ ngagĩkinya nyoneke harĩ Ngai. Ũũ nĩ mũndũ very committed to seeking God. Maithori makwa matuĩkĩte nĩmo irio ciakwa mũthenya na ũtukũ, ngĩikaraga o ngĩũrio akĩrĩ kũ Ngai waku. Maũndũ maya no ngũmaririkana ngĩmeciria ngoro-inĩ yakwa. So aroiga niĩ nĩ mathaga Ngai na nĩwe ndĩramatha. Verse 3 akoiga maithori makwa rĩ, na koguo no mathe Ngai na ngoro na maithori. Bwana asifiwe. No ngoro ngĩmatha Ngai biũ na tũkorwo twĩ ndũgũ na ngoro na maithori. Nĩ tondũ Jesu oigire ngoro yakwa nĩgĩte na kĩeha hakuhĩ nginya gũkua. No tũkorwo tũrĩ arata Ngai na hakorwo harĩ ona maithori. No akoiga atĩrĩrĩ, atĩ andũ manjũragia atĩrĩrĩ, Ngai waku arĩkũ? Na koguo maũndũ, iũndũ na andũ nĩ mandindĩkĩte. Maũndũ, iũndũ
na andũ nĩ mandindĩkĩte na makoria, where is your God? And so at this point, David is pressed. Na rĩrĩa atuĩka pressed rĩ, akoiga verse 4, maũndũ maya no ngũmaririkana ngĩmeciragia ngoro-inĩ yakwa. That is the problem. Verse 4, maũndũ maya marĩkũ ma ũrĩa andũ maroiga na ũrĩa maũndũ mandigicĩirie nĩmo nyambĩrĩirie rĩu kũmeditate. When I remember these things, I pour out my soul within me. Na koguo maũndũ maya nĩ ndĩrameciria na ngakĩririkana ũrĩa ndathiaga na kĩrĩndĩ ngĩgĩcorithagia o nginya nyũmba-inĩ ya Ngai, tũrĩ na mũgambo wa gũkũngũiya na wa ngatho, tũrĩ o rũkundi rwa gũtinda thigũkũ. Koguo aroiga atĩrĩrĩ, niĩ thiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ nginya maũndũ ma Ngai na ngwatanĩro ya theru cikoneka tarĩ history. That how I went to the house of God, how I rejoiced with him, that is now history. Maũndũ marĩa ndĩrameditate thaa ici nĩ maũndũ maya na maũndũ marĩa andũ maroiga. Na koguo kũrĩ hĩndĩ ũngĩhihinywo, but you have to decide kũgitĩra ngoro yaku maũndũ ma Ngai matigatuĩke tarĩ history, wambĩrĩrie kũmeditate on the things that are current. Akiuga atĩrĩrĩ, verse 5, tondũ ũũ nĩguo kũhanĩkaga rĩrĩa twambĩrĩria kũmeditate on problems instead of God, rĩrĩa Ngai ahana tarĩ history na ũhoro ũrĩa twathiĩga mbere ya Ngai na gĩkeno, tũkambĩrĩria kuga narĩ korwo ndarĩ na gĩkeno ta kĩu, ta gĩkeno gĩtarĩ ho haha. Akiuga verse 5, we ngoro yakwa rĩ ũkĩinamĩte nĩkĩ? Why are you cast down, O my soul? Koguo Daudi maithori make matuĩkĩte nĩ ciũrio ciake, no ona andũ makamũragia Ngai waku ekũ? Ũyũ ũtũraga ũhoyaga enakũ? No mbara ndĩakinyĩte ngoro-inĩ, mbara yarĩ o nja. No rĩrĩa Daudi aikarire akĩambia gwĩcũrania, akĩambia kũririkana maũndũ maya marerwo nĩ andũ na maũndũ marĩa mamũrigicĩirie, maĩ ma mũiyũro makĩambia gũtonya ngoro yake. Maĩ ma mũiyũro makĩambia gũtonya ngoro yake. Akĩũria, ngoro yakwa wainama ũũ nĩ ũndũ wake? Why are you cast down, O my soul? Na nĩkĩ gĩtũmĩte ũcakae thĩinĩ wakwa? Nĩkĩ wagĩte thayũ? Why are you overwhelmed? Na kuiga atĩrĩrĩ, wĩrĩgagĩrĩre o Ngai, amu no ndĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũhonokio wa gĩthithi gĩake. The antidote nĩ kwaga kwĩciria maũndũ marĩa makũrigicĩirie, wambararie maitho maku kũrĩ Ngai. Ũtige kuona na kũigua ũrĩa andũ maroiga, uge no ndĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ no arĩinamũra gĩthithi gĩakwa. Akoiga tiga kũinama we ngoro yakwa. Na koguo nĩ kũrora ararora rũgiri rwa ngoro yake. He is checking his defenses. Na akona ona kũrĩa ndanamatha Ngai, thaa ici ngoro yakwa nĩ yainama. When we are overwhelmed, we need to go back and check our hearts. To be vigilant. Wewe watchman wa ngoro yaku. You are the watchman of your heart. Check your heart. When you are overwhelmed by issues and when you are overwhelmed by what men say, kiria ngoma aracaria tigukuhura we, kiria aracaria ni ngoro yaku. Because that is where life flows from. That is the issues of life. They come from the heart. The enemy is after your heart. If you are trust in the Lord, trust, hope in the Lord, hope in the Lord. Ngoro yakwa igakoinama. When you're overwhelmed, when I'm afraid, Psalms 27, akoiga, I will trust in the Lord. Wait upon the Lord, and he will do it. Wait, I say, upon the Lord.
Riria twatuika overwhelmed, it is a very good opportunity to check the defenses and the fences of our heart. Kumenya haria ngoma ngitonyerera ambiriria gukuheherera. Akwire Ngai ni agutiganirie, uniguo Ngai ekaga andu aria endete. Ngai waku akiriku. Maandiko marega Jesu ari haria mutharabaini. The thief akimwira riu we urahonokagia ria ngi ndukihonokio nawe. Ona ithuĩ gĩtũhonokie. Na angĩ makĩmwĩra we ũrahonokagia ndũrĩ, wagĩte kwĩhonokia nĩkĩ? Na hau Jesu onake akĩinama akiuga Eloi, Eloi lama sabakthani. Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? In fact, haria hothe Jesu anagweta ũhoro wa Ngai, ndari amwĩta Lord, amwĩtaga my father. At this point, nginya akĩigua distance ĩno nĩ nenehire, rĩu ona ndaramwĩta my father, aramwĩta Lord, aramwĩta Elohim, aramwĩta Ngai, nĩ tondũ maũndũ marĩa ekwo na maũndũ marĩa erwo nĩ matonyete handũ. But the next word, rĩrĩa oigire why have you forsaken me, akiuga Father, into your hands I commit my spirit. Na kuwa agĩtiga gũcũthĩrĩria andũ, agĩtiga gũcũthĩrĩria maũndũ, agĩcũthĩrĩria ũcio, akiuga Father, into your hands I commit my spirit. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ maũndũ matũrigicagĩria. Daudi augaga ta ndegwa cia Bashani, ũkaigua ngoro yaku yũrĩtwo nĩ hinya. Na ũrĩa ngoma arenda is to overwhelm you, so you do not trust in God and you do not obey him. Number 2, when we are offended. When we are offended. Romans 12. Rĩrĩa twarakario nĩ andũ, rĩrĩa twahĩngwo, hau nĩho tũigaga tene, ũcio nĩ arahĩngire, ĩyo nguo arekĩrĩte nĩ irahĩngire, niĩ ũira ũcio aroigire, niĩ ndaiguire nĩ ahĩnga. Nĩ hĩndĩ twendete kũhĩngwo mũno. 12 verse 17. Menyai gwathukĩra mũndũ na ũrĩkũ ũru nĩ ũndũ wa ũru ũrĩa amwĩkĩte. Do not repay evil for evil. Wĩciragie gwĩka mũndũ o maũndũ marĩa mangĩona magĩrĩire nĩ andũ othe. Inyuĩ hanyu rĩ, kũngĩhoteka geragiai gũikaranie na andũ othe mwĩna thayũ. Endwa akwa, mũtikanerĩhĩrie. Endwa akwa, mũtigeke atĩa? Mũtikanerĩhĩrie, no mũtigagĩre Ngai arĩhanĩrie na marakara make. Nĩgũkorwo nĩ handĩke atĩrĩ, kũrĩhanĩria nĩ ũhoro wakwa, niĩ nĩ niĩ ngarĩhania, ũguo nĩguo Mwathani akuuga. Ikaro hau 19. Endwa akwa, mũtikanerĩhĩrie. Rĩrĩa twatuĩka offended, it is a very good chance for the enemy gũtũma we ũingate Ngai. Ũrĩa Saitani arenda rĩ, niwe ũtiga gũtrust Ngai atĩ no akũrũĩrĩre, we wĩrũĩrĩre. To be offended is not bad. It is a good chance for you to check your defenses. The moment you're offended, nĩ handũ ngoma arageria gũpoke, kuona kana nĩ ũkũhe Ngai chance akũrũĩrĩre. Maandiko maroiga atĩ give space. Gucagucia moko maku, ehera ũreke Ngai agĩe na space arute wĩra.
no riria twagia na urume na marakara, riria twambororoka, hau niho tukoragwo riu tukiuma tukiambiriria kwandandura rugiri rwa ngoro citu. Tondu araiga atiriri ati kabariri verse 20, mundu uria wina uthu nawe angikorwo ni ahotie muhe irio na angikorwo ni anyutie muhe gia kunyua, amweka uwe ni makara me mwaki uramuhumbira mutwe, tiga gukanatorio ni uru. When you are offended, Shaitani arenda utuike overcome by evil. Arenda we utuike overcome. Akoiga but overcome evil with good. Na koguo riria watuika offended, check your heart. Check your heart. Go through the defenses. Umenye niki kiu kiratuma jigwe ngirakario ni mundu uyu. Ni haha uitahete Ngai kanya. Ni haha uitare ndiramuhe space anduirire. Ni tondu ni ndambururuka na ndenda kumuhurira thimu ri. Ni haha atumite nie njage kwihoka Ngai. Ngoro yakwa niki Shaitani aramatha hari we? What is the enemy looking? Ni hau arathombo guo one haria ukutindika Ngai umweherie muturene waku. Ni tondu rega ati give place to God. So if we don't give place to God, ni kuga ni twamutindika, twamwira we amba uikare hau Ngai, reke thie ndiu na mundu uyu. Andu taya ri matiendaga kweza tuga ngoma itorekaga ni guthinjirwo. Aya ri reke tukwamba kuiga kiremba thi twambe to do now. Hau niho waiga Ngai thi, ariga tiga kweheria Ngai, we ehera, reke Ngai akurutire wira, reke Ngai akurwirire. At the time of offense, it is a very good place to begin checking your defenses. When we are offended, rora niki kiu gitumite we uigue tongirwa na andu, wire Ngai ni ngwenda kweherahera nigetha we utuike my fence. Twiraga Ngai nari korwo watwirigiiciria na ruirigo rwa mwaki, maita maingi ni tuthiaga kurora ruirigo ruu na tukera Ngai amba weherahere, reke nyambe ndiu na andu aya. Number 3, when we feel condemned. When we feel condemned, ni kule difference ya conviction na condemnation. Conviction ni roho mutheru akiruta ngoro-ini wira ngoro-ini citu agitwira haha ni wihitie coka rwi mukaro. Condemnation ni ngoma agikwira we wihitie ona Ngai ndagikwenda nginya tene na tene uraumagare. Riria twaigua roho mutheru agitutwira cira, agitutwithia cira ngoro-ini, roho mutheru wira wake ni gutuma tugaruruke tucokerere hari Ngai, tutigane na njira yo njuru tucoke hari Ngai. No, if you go beyond conviction, ungiaga gucokerera Ngai, ungiaga kwamukira tha cia Ngai, ni kuri andu ngoma arwaga nao akamekira pride, agagwikira mwiteo, ukaigua wendo ungitikira thakame ya Jesu, ukaigua wendo ungienda kuoherwo ni Ngai, na kugukiga nie ni ngwenda, I want to carry my own sins, I want to suffer for my own sins. How ni waima conviction, ni waigera condemnation. Na niuwe, the wages of sin is death. Na kugu riria warega Ngai akuohere mehia, riria waigua ta ungienda kuriha mehia maku, hau ni wahetoga conviction, tondu conviction itumaga mwihia enyihe mbere ya Ngai na ehetie kuoherwo. No condemnation iraga mundu we umagara uthi ukarihe mehia maku we mwenyewe. Cuthiriria ngoro yaku, cuthiriria ngoro yaku. Daudi riria ehirie akigwa thi uthio wake na akira Ngai nari korwo wanjohera nie
nĩ tondũ nĩ ngwĩhĩtie we na we wiki. Na tondũ we nĩ ũiyũirwo, maandĩko maugaga forgiveness is with you in the multitude of your kindnesses. Andika kĩu nĩ Gĩthũngũ, no ndĩkĩonete thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, in the multitude of your kindnesses with you is forgiveness. Na arĩ korwo wanjiguĩra tha na ũnjokerie gĩkeno kĩa ũhonokio. Saũlũ rĩrĩa ehirie rĩ, oigire na arĩ korwo woka ũhoere nĩgetha andũ mone atĩ tũrĩ o hamwe. Hoera Ngai waku, no ti niĩ ndĩrabatara kuoherwo, ndĩrenda nĩgetha I need to keep up appearances. Na agĩtuĩka mũndũ condemned, na agĩtigana na Ngai. Mũndũ na mwere wa ithe witũ, when we feel condemned, ũkaigua tũkweherera andũ a Ngai, hau nĩ Shaitani ũrenda gũkũharũkia thĩ. Nĩ tondũ ngoro ya Ngai, maandĩko moigaga atĩ we ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mwĩhia. Ndarĩ na gĩkeno, he has no joy in the death of a sinner. Na ngoro yake is that all should repent. So those three things, when you are overwhelmed, when you are offended, and when you are condemned, is a good time to check the defenses of your heart. Kugitira na ugitiri waku wothe, please, ugitagire ngoro yaku. Kuri andu haha marakarĩire athuri ao, kuri andu marakarĩire atumia ao, kuri andu marakarĩire maitũguo kana baba wanyu, you are mad at people who may not even be alive anymore. Na ukuĩte ũhoro ũcio na ũndũ mũritũ mũno. Step back. Reke Ngai akũrũĩrĩre. Let him avenge you. Wĩra wa kũ avenge nĩ wa Ngai. Kũrĩ andũ maraigua me overwhelmed nĩ maũndũ. 2023 yambĩrĩirie ũkaigua na ndũramenya to make heads or tails. Ngoro yaku yombĩtwo to trust the Lord with all of it. Rĩrĩa ĩtara trust, harĩ handũ Shaitani athecete. Harĩ handũ Shaitani aingĩrĩte na agathondeka mwanya. But your heart was created to love the Lord with all of it, and then to trust him with all of your heart. And so those three things nĩciokaga igatoboa mashimo thĩinĩ wa ngoro citũ, na igatũma wĩtĩkio witũ ndũkaiganĩre na wendo witũ ndũkaiganĩre. Amen. Ketwarahoke. Na rĩkorwo ngoro citũ ciatuĩka completely healthy, that we may trust him with all our heart, that we may love him with all our hearts. Guard your heart. Daudi akiuga nĩkĩ wainama ngoro? Nĩkĩ gĩatũma ũiname? Why are you cast down, oh my soul? Na nĩ kũrĩ o marabatara wega wa Ngai ona mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ o maretia Ngai thayũ, ũraigua nĩ ũrĩtwo nĩ thayũ. You feel you are overwhelmed and you're saying, ũcio nĩ niĩ. Nĩ niĩ. Makũmbĩ macio mahũrĩte meri yakwa rĩ, nĩ mambĩtie nginya kũingĩra meri thĩinĩ. Maĩ macio na mũiyũro rĩ, nĩ mambĩtie kũingĩra ngoro thĩinĩ. Nĩ ngũbatara na arĩ korwo ũcio horeragia makũmbĩ ahoreria ngoro ĩno yakwa, nĩgetha hote kũrũgama na niĩ horerie makũmbĩ. Nĩ tondũ ngoro ĩngĩhorera, you will be completely at peace. You will be able to tell the storms, peace be still. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Ngai witũ teithia maroho maitũ, nĩgetha tũkorwo tũrĩ arĩithi a ngoro citũ, tũkorwo tũrĩ arori na watchmen of our hearts, nĩgetha rĩrĩa ngoro yahana ta kuogoma, rĩrĩa ngoro yahana ta kũinama, tugakorwo twĩ very diligent and very careful to check on our hearts.
Maandiko moigaga that we be diligent to check on the affairs of our sheep and our flock. Like the number one flock, ikoragwo ngoro ciitũ. Ũrogoco ithe witũ na ũroneneha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Amen. No mũikare thĩ just shortly. Kumagia wakere or Wednesday. Mweri 10. Tuesday. Nĩtũgũkorwo na mahoya ma kwĩhinga, kũrĩa na kũhoya. And so for 14 days, Ngai atu instructed 14 days in December and 14 days in January. And so January 10th to January 24, tũgũkorwo na mahoya ma fasting. Na every evening, nĩnjũĩ nĩmegwĩkĩra namba ya prayer line. Every evening between 6 to 6:30, nĩtũrĩkoragwo na ũhoro wa gũka hamwe, tũhoe na tũhinge kũrĩ arĩa mareka 6 to 6 na kũrĩ arĩa megũthiĩ 14 days. If you are able, go 14 days straight. If you are not, you can do 6 to 6. Na koguo tũrĩrĩkagia 6 to 6:30 nĩ harĩ korwo mũndũ wa gũcia kiugo na kuhiga that day. But for 14 days, we'll be in prayer and fasting. Naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, mũkorwo na wiki ĩno hotani. Amen.